ndimwe Jesu erire arutwo ake atiriri ati ona hindi ya Loti ri noguo kwahanaga ati noguo gwatariĩ andu maturaga mariaga na makanyua na wanyita maguraga indo na makiendagia no riri ati muthenya uria Loti oimire Sodomu ri mwaki wa ũbiriti ukiura kuota mbura umite iguru ukimanina othe no maruta maikaraga maica ma kawaida tariu ona andu magitindo magikonia ri angi ti aurira na gukore no mahandaga na makagetha tondu wa riri Jesu Kristo orio ne kiria ne arutwo ake ne Farisai ni mahindi bamurite makimuria atiriri gucoka gwake gugakorwo gutari atia nake akimera atira ona gutiga kona dalili tondu tiari uthamaki we gatagati-ini kao nwanyita so the kingdom guku gatagati-ini gaitu koguo ri ni wega uthie na mbere na kuria oya rumu eka maundu maria mothe wikaga nwanyita uthamaki uguo ndukagiria Jesu acoke